Aya. Aya. Hana gine ha. Hivi anayejiga no. Sigire kasigire ha. Tokana nyamo tari cia kiria. Tari cia bara. Ate miaka. Oi. Tunaona kama niko hapa hii. Na kama kana ki? Kama kana 48. By the time keto sitale. Dadana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 times 48. Girinya. Girinya. Ikido girida. 624 ri. Mau thera cigana pande? 15. Haya 624 divided by 15. Mweri ni dikuvota wana. Iyo mwa fata turera ya daika. Everiro. Diko te imagine dikuvota wanu na mwana nigetha atige kuhuthira diaper ri. Ndego ndo mbuzi mwana nigetha atige kuhuthira diaper fatara miaka ki 3. Riu imagine aiko mweri urahuthira pack photo wanu ri. Okay, ati shoka 6? 624. You divide by 15. Shoka photo wanu guo. Ucio ni mweri umwe. Times 12 ri. Mwaka ri. We. Haya, karugano. Wira. No ndu mwe njui ni ati no magatiga gucihuthira ande wa tai riu kwa jana mabundithagio riri ni mabundithagio kuhuthira poti tena ni kwaga option koja mena mwaka nani kidogo kigutha mwana ya hapa sawa riu kai uguo niguo twagicera na no akigwa no thiku photo wandu only koguo mugire na kibarua kinene na kiega tondu kuri mundu twire hoya mwana miaka 20 nena mbeca cia kugura diaper na cia miaka 10 anyita statement hiyo riu kai ni ndikire guka wa triplet twina athuri me haha eto ajiri metagwo Jaden Tatiana na Tiana. Good. Wewe kuka wa Tiana. Jaden niko kahe? Alafu Tatiana na Tiana. Tiana. Yes. Ego mutikari wote no uma shopping. Ninie tondu nie ni njui maundu maya mothe ni kuona mwana ngirite. Ndirabatara gwati guidance ni andu supermarket. Ni ngumenya kiria ndirenda. Niki wambe kuja justify na uti mundu ugite wodi. Ndiramenya kuri andu macoke wodirio. Kuri andu riri justify. Kuri andu mera guthukiria stiritwa. Yeah. Riu turenda triplets makine ha makore arata. Mabest magoro. Beto namnya riu mwana nigetha akinye miaka ira wina yo ri. We gakorwo ri? Gakagu ona tiguka. Wagui. Uyo gakorwo wagui. Riu kuma he guka tuthia wagui. Guka ria mbere guka ria kere wagui. Unajua makigo mokeri kana manene heavy uri. Gwithia magora ni ithui who owns Kenya. Mathoma mabuku-ini who owns Kenya. Na nigo ndungi ni mwana no nene na agagwatha. Mani turonirio guo. Ono agimare na agagwatha. Na agiga gwatha ri. Uti. Ndakwira. Uti. Oiga kwena kabio. Ndokomeja. Gai. No ne akera wana mwa watiriri. He mundu. Hindu na mundu akwa kamya haruthi kuria rire.
he mundu arehete riba uguo no ni we hindi yo Guy Oboni aliganirwo. Ndakwira riu nie nani ndigakorwo ngĩririkana tondũ rĩrĩ angĩkorwo nginya ũmũthĩ ũndirikanaga arĩa ndambĩte gũteithia ndecũina madamu ũngĩ twateithirie warĩ na cancer ya mũmero ha mwĩhoko aigĩte biacara kinya akenirie nĩ kũnyona etagwo Morini Njoki kinya nginya raigire wĩra ndamũrora rĩ ngĩmũteithia na kiro ngaboteki ha hena 70 ndamũrora nginya rĩrĩa mũmenya and just the other day cancer etagwo Ngai riu koguo aya ndiga gakorwo ngĩmaririkana but the beautiful thing with YouTube nĩ atĩ we still have the records koguo ona makaingĩraga makaririkana makera Ngai rathima mũthuri ũrĩa na ndĩ harĩa yes hĩndĩ YouTube yakwa ĩthirĩte wakona ĩngĩ ĩtagakorwo ĩkĩona ngakorwo nyamũ hana Citizen no ati ga surprise gotoro no ni SK ya surprise ona keria na Range Rover no ndona birthday yake acha dino ya surprise na Range Rover hore ruma kahigwo garigwo Ngai no nga kuja surprise na Range Rover ri ona wewe ukinyete hayo no ndio ndakaririe ni andu aya mara commentaga it's not fun with surprise na indo ciaku Egwe tondu ariri egwe tondu na keno mundu hau surprise na nduthiri no umake no utuke surprise tigari wena by the way atini yako kuya haria wigo ni ndege anyway tuko kwa baba na mama triplets na tukwenda mbia mugeithie tucoke tugeithio ni okay tabe tugeithio na mama triplets liu kale ni kole rugamite who is who aya uyu ni bana muthuri aya by the way ora tuigura atiriri atwana style yaje alo sasa hai Aiga ndara yarokira wega. Yes, tugeithia. Murega erodia baruthi wa thayo. Njĩtagwo Margaret Wangui kana mamu wa triplet. Nĩmoka kũnjerera na nĩ ndamũnyita ũgeni. Mwĩ karibu mũno. Mũigwe mwĩ mũciĩ na ndĩ mũkenu. Ngai amũrathime. No akĩmũmenya. Nĩ mũthuri ũrĩa watũheire 100,000. Very good. Na Ngai amũrathime. Sio kutoru kaida ka tuma ila ko he mundu akohe ne ara no hana bia haha yake me no hana bia akagona state house agani ko guonaga ne kumenyaga no akoherera athi mundu we no ro wa Ngai ne aranyonia thuri uyu ri haitemi anyitire inene muno ria kuria kuma thibitari ria mwite he mutu oka nake na mundu ucio ni murathime nguci arora uria twikirite mundu hana kurathimo he mutu oka nake ndanyita tira ndanyita point mundu tai muhuthu abete ndanyita point tare muhuthu mundu murito nyurere to he mundu maroka nake no ndina mwira no nyurere no riu ndarora ni ndiabatara gukwira theka bio tondu ramenya atiriri ona hindio ni ndabatarire gutinda ndi mu uniform eta kuri andi ndamurire thimu ahurira thimu njira atiriri toka tuthie handu uyu ona hindi wahurirwo thimu tuikarite hau ni gwiciria ndeciririe ndaria gatoro Makanga kurathime muno ndona we athia kuoyo kahurira ngabo na ndaga guthia atiriri he muthuri uratutarire roiga atiriri na no arandumire kanyamu kau tatwire uria kaugaga tareke ndimuhe gaka kauga ati muthuri wothe he maundu matatu ni ukwe namo wa mbere nyeruko muthuri oi Ngai wa kerere nigetha ndikina wa gatatu wa kerere uga no nginya ukorwo muthuri ki ndirarikana no wa gatatu ni atiriri muthuri wothe nyeruko na athuri angi atatu aguruki
mamurigicĩirie mũthuri wothe rĩu nĩũkona athuri angĩ atatũ agũrũki mamurigicĩirie no ti kũgũrũka kwa ngoma mũthuri ũngĩhũrĩra thimũ ũtukũ wĩ thĩna-inĩ aume na kĩnyatha gĩa toro oke agagũteithie mũthuri ũngĩigua wĩ hatĩka-inĩ atige marĩa mangĩ mothe oke akũokoe rĩu ũguo nĩguo ndekwo atĩ ndanjũra atĩrĩrĩ wĩ mbica mũno ngoma ndathiĩ Kajiado ngũkĩ handũ ngwendaga gũthiĩ ndahũra thimũ ya Kajiado atĩrĩrĩ ndatĩra inyuĩ imwĩbangei handũ ndamba gwĩtwo rĩu haha ndiũĩ nũ mũgũrũki no mũthuri wothe nĩ atatũ agũrũki koguo we nĩwe mũthuri rĩu nĩ ũndũ ũmwe wa agũrũki ona tarĩ ũkĩhũrĩrwo nĩ ũmwe twĩ nawe rĩu nawe thikĩrĩria na niĩ ndĩrona ngĩcererwo rĩ na indĩ na mũgũrũki ũngĩ okire aregera wabici okire aregera njĩra niĩ ndiũ ũndũ ũngĩ njũĩ niĩ nĩwe njũĩ rĩu ũmenyerwo gwĩka na niĩ rĩu ndakĩmwĩra atikĩrĩ ũndũ ũngĩ no ũguo tũgwĩka ũguo ũrakĩenda rĩ koguo o mũndũ nĩgũkorwo na agũrũki but nĩ wega tũmere have those friends you can call anytime mũthuri ndamũhũrire twĩrĩa-inĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ona ndakwĩria atĩrĩrĩ ta ingĩra live rĩu nĩ amenya ĩyo nĩ rangwĩnjia agũrũki acio tũraria ũhoro wao batoĩ mũnyitanĩtwo rĩu na kũhorera kũnene tondũ no wagũrwo ũkona andũ atatũ akuigĩte handũ mũndũ ũcio ũrabatara gũkũhũra thimũ ĩmwe tu amenye nĩkĩ waiga koguo angĩkorwo na thimũ yaku nĩ amenyaga maita maingĩ ũkorwo either wĩ hatĩka-inĩ kana either wĩ handũ ũrabatara gũkuamũrwo ta rĩu ũcio muma nake rĩ hingo ciothe ũngĩkamĩona nĩngoragwo njũĩ ona rĩmwe ũrĩa twĩ Safari Park augire atĩa augire atĩrĩrĩ mwĩha ngĩmwĩra twĩ Safari Park akiuga atĩrĩrĩ mũtikagerie kwĩra rutaringi nĩ kũũru nĩ kũũru tondũ nake rĩ ndangĩenda tuone thĩna nake na rĩu rĩ wega wa andũ acio agũrũki rĩ nĩ andũ arĩa mangĩrũgama nawe hĩndĩ ya wega na hĩndĩ ya ũũru na matirũraga maũndũ maingĩ na mũndũ ũcio auma hau ũguo rĩ maũndũ manyu nĩ marĩ hau ũguo can you imagine ukinyete handu ati no urarire tondu nduri mundu ono ungi urathimo ono mwire ndumira ciringi magana mecia na ikurarira nduri mugurukio no mwe wigite handu na maita maingĩ andũ acio rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũrenda mbeca mathiaga gũkũ atĩ ũkocaine kwa mwangaki amba gũikĩria menyage nĩ cia kĩbandaĩ mũno na baadaye nyaga kũragia atĩrĩrĩ hĩndĩ kĩ wathiĩte we nawe ndarĩ handũ rĩu rĩ wagĩthiĩ ũguo ndagĩkora ndĩ gũkũ nĩguo kwa nyina wa Triple. Karibu sana. Rĩu bati mahatha. Ni Triple. No mũkũrũ. Waithera. Okay. Rĩu nĩ mũramamenya kana nĩ mũkĩte tũ sticker. No aya me bado. Abatire maramamenya. Oh no. Igwe. Nĩ ũbataire kũmenya ũrĩa ũronga thaa ici. No ũrĩa wĩkĩrĩa indo wĩkĩnyũrĩ-inĩ kĩa maguta. Tiana. Good. Rĩu thikĩrĩria. Awe athiĩ kĩnyũrĩ-inĩ kĩa maguta rĩ, nĩ waguo kũmenya nũ ũranyua thaa ici. Na no next. Nĩ ũndũ wa kũ interchange. Na handũ angĩikara mũno ũkamwĩra ndagĩka ciaku cia raini. Very good. Rĩu tũkĩrĩ na Mr. Maina. Na ndona goka no ithania nĩgetha at least makĩmenye bi ũmwe arĩa by the way watũmire ciana ici ciume kũrĩa Murega eroria Barũthi wa Thau TV njĩtagwo guka wa Tiana na Tatiana na Jaden ndĩ guka wao na rĩu nĩkĩo ngĩokire gũkĩmang'etia rĩu mũndũ aũthaka na niĩ ndĩ guka rĩu ndĩ guka mũtaguka handũ oni no gwetwo gukania atiriri to nginya wetwo ni ciana ciaku no ona riri ona tatiga cousin mwana wa cousin yaku agigwita atia maruta mau uguo no uko we guka to ni njitagwo guka by the way na ku uguo to kwina andu ingi maitu mathiite uguo riu wakonyo tukite kiwango kia nko fona ndiretwo ni tutukite thutha uyu no ndehoka ngai no guthio ngujitete atiri undu ungi good koguo wabe gucokeria ngatho andu aya makĩiguaga nĩ tondũ o matiamenyire no ndĩrahũrĩra na matiamenyire ũritũ wa thimũ no reke ngwĩre nona eroreri angĩ nĩ ũgĩ tondũ kwĩna mandĩka hau mĩtambo ĩno kandĩka ũcio nĩ Maina wahũrĩrwo kwĩ mamenyire hau ũguo na makĩandĩka hau ũguo ona kana maiguire thimũ-inĩ nĩ gwathire koguo rĩ matingĩamenyire ũritũ wa no wahũrĩrwo no niĩ nĩ ndamenyaga wona
ni ugutukuamura na ugitukuamura na Ngai ni mwohoka gwati thiko yake ri undu ucio tukirikiriria mwethuke ni mekuma thibitari kugu ngagucokeria ngatho nyingi muno na no yakona nguririkaniria ha ni nyenda gukunyamaria biu ndugora munyamarani ru ona nyumba tutie turarikia Nyandarua mukurikia nyu ndo Ngai yo bare kurika nyu ndo Ngai ona ndaririkana watu hete 2,000 tugethahia kia anyway Ngai ni mwega no nyumba yo ti yakwa ndiraka acha yo ti yakwa ndite ti yakwa ndiraka kugu muke twake nyumba tondu ni mweti yakwa na kone yaku kone yaku ugeng'ang'ana nayo kone yaku ugelaga mundu ka muceneneko muno kwa jaru mutangathi umwe kuria mwone gwaka kurikia nyumba na kuria andu aendi mwe methagirira kaundu gagicambio kwa jaru taito cia keri irona ithu yake ni kari koguo thank you so much na ndakiuga uke undehithie indo icio rwakiona haha hena kengithomithia githomo tonjo mwimire haha tene ici itagwo baby wipers ici ni cia kuhura mwana citagwo baby wipers na neno hakina tito piece 8 pieces no riu ici 8 pieces ri uyu ri toto tugathie wiki ate wiki ai tia ndio tia twetara thiku cia twendaigo ndina wasiwasi twaikora ndoka na bagiti ya 17 cia 48 pieces ndero cirathie thiku 41 ndage na wasiwasi na hindi yo nguona athadani na supermarket yene yari ucio ni mweri umwe na nuthu hata nyambo tungi gukwendio kit tuturi ni njui no urigwo ni gatu gaka ona ngigura acio matikuhota kuni understand haka ri getagwo feeder aigua mundu cia supermarket wakuonire mweine aca ku supermarket ndia ndaigira tikuonio ndonio ona hakiri na nyamu haha tutadenyera nyamu yo ndimona ino tu ndakigura omoria ngiugura ri ndakiugura ni undu wa offer ya ino we ndaugura ni undu wa offer ino nona kio ngungwa riu ni kwa riboti atiriri barothi mutukana ku barothi gutukona twana tatu na riu hene ino ici nicio ciikaga athiriri ndika ni wakuhiria kana ukaigua kinunga wega ukarigua kakahuhirwo spray kuhorera wega wira woyo ici cietagwo Star Soft ciruta wira ucio riu na maundu mangi maingi haria tungi ndirona haha uguthathwa ndukariganirwo oh yes ndacoka riu ri tutu ni twangia ndakwa tuingi tutihanaine no riu ndona tundu wa kuhaniriria no ndura kuhaniriria ndageria ndona tundu wa kuhaniriria no ni na tutu iritu nyamũ ici no ikũrĩ ndie ho akorwo atikira biũ atĩ indo ici nĩguo kũgũraga wĩ wiki nĩje mũtingĩtĩkia no niĩ ndũngũragio nĩ roho wa Ngai tondũ maũndũ mamwe ona ngĩka rĩ nĩ kũmenya atĩ ciana no kũgĩa nyingĩ thutha ũyũ tondũ nĩ andũ aingĩ bado ndĩrathiĩ njamanĩtie nao koguo rĩu ndĩthiaga no gwĩtia ndĩtagia order ibakia ndĩreciria tũgũthiĩ ũguru tũhingũrĩte iganda ici cia diaper cia kĩrĩa kũhũthia mũno mũthuri ũngĩ ũrothiĩ agũre tũindo twa ciana wone agũrĩte tissue oi eguo atakiũĩ agũre tissue no menya nginya ici nĩ irĩ sizes ici irĩ athi agũre nĩ agũre ya mĩaka ĩrĩ ũkore agũrĩte nginya ranji ũkarigwo atĩ rĩu ũyũ ũrĩ na harĩa athuri meho we tondũ rĩrĩ rĩngĩ we andũ we at least nĩ concerned mũno na twana nĩaramenya maũndũ maya harĩa andũ meho ũngĩmwĩra thiĩ ũkĩgũre diaper cia kana egũra cia mĩaka ĩyo agora ni ndikumenyaga niĩ njoire kĩrĩa kiuma hakuhĩ bora ni diaper koguo kũndũ ũrĩa ũrangenia na family ĩno nĩ atĩ mũthuri arĩ o wĩra in fact ndamũhũrĩra thimũ no noguo ndakũhũrĩra onake noguo ndamũhũrĩra ona makũmbĩ noguo ndamũhũrĩra tondũ rĩu njĩkaga mathabu rũciũ ndĩ Nyandarua kuma hau Thursday twĩ Malindi koguo ndagwĩbanga wega ndastukia ũrĩa ũkuonekana ona mũthuri ndamwĩra ndũgatinde ũkĩmaka werute kwanja rĩu amenya ũmũthĩ rĩ ũkĩena gũrũkia ũtigĩtie ũmwe aikona wahũrĩrwo ũguo ndahũrĩrwo rĩ watiga marĩa mothe gwĩka wambe gũke na mũthuri ũyũ by the way nĩ arĩ mũkawa harĩa kĩrĩa harĩa Lumumba Drive nĩ ndĩgũtwara
Ni ngirwo ni hana njirwo ndiage nganeana mbiru ri ngainuka ri withagwo Msafiri Caterers hau ũguo tona coni nake magongona-inĩ maingĩ mũno akĩruga arehete irio. By the way nĩ njũĩ ndũĩ nĩwe warugĩte kũrĩa kwa Deaf Couple. Akanda kuonire. Yes. Ini. Warugĩte. Ona andũ agĩrĩ na iruga bado no. Nona kuka Deaf Couple. Ndarika to ndakona ũguo irio arugĩte ri. Ndarika na magogo maigaga nyama kũu. Tondũ he kana kaitũ tathani ũguo. Ngĩona yathio na ihĩndĩ ũguo nĩ hũgũ ĩgĩthiĩ ũguo. Ũguo ciana kaita kega mũno kũu. Koguo tukĩrĩ raya tũkwĩte tũrehe indo ici. Nĩ ũndũ wa courtesy of eroreri aitũ matongoretio nĩ ya Mũmbi andũ ta Ndũgĩtwo Mĩrĩ na arĩa angĩ, na nĩ njũĩ no megũthiĩ na mbere na kũrehe kĩndũ gĩtagwo diapers na ndoo, na tondũ niĩ ndikwenda kũmera kĩrĩa mũndũ akũrehe ũraigua ũkũrehe mahĩndĩ ũnjĩrie ĩtagwo oxtail. Oxtail nĩ mũting'oe wa ndegwa. Bas mũting'oe ũcio nĩ mwega na thubu mũno makĩria ũngĩgwo kũrehe oxtail. Ta rĩu ningĩ ta twana tũronga mũno tondũ ngwĩci kuma rĩrĩa ũkĩrire arauma harĩa agoka haha ndarĩ arahũmũka na nĩkĩ ũrarĩa rĩu ta rĩu nĩkĩ ũrarĩa we arugi nĩkĩ arĩte ũmũthĩ arĩte kĩ ũmũthĩ mũkimo wa njahi. We njahi kwaca itikoragwo ci njega mũno tikamũrugĩre nyingĩ. Njahi nĩ risk maũndũ ma nĩ njũĩ njahi nĩ ũgwati mũno ũrarigithia kuo tondũ nĩ irehagĩra twana dehydration. Yes koguo kidogo nĩ rĩamea maũndũ ma no nginya gũthiĩ mũthomithia ũkahora ningĩ mũno tondũ kũu ndaumĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiru koguo ũnjĩtĩkĩrie oro ũguo niĩ ngakũhe gĩtĩo karia kũu ndaumĩte tene. Rĩu koguo maũndũ macio makĩrĩ kuo na ngwĩciria wĩra ũrĩa mũnene aruta rĩu nĩ wa gũtuongithia, koguo ũbatara mahĩndĩ nĩ ũndũ wa gathubu nĩ ũbatara tũindo tũigana ũna na ataaramu nĩ njũĩ nĩ megũkĩmwe actually nĩ njũĩ nĩ mwandĩkagĩrwo budget kũrĩa thibitarĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa ciana nĩ egũkũrecommendera maũndũ macio mothe. Kĩa bata mũno nĩ atĩ tũrenda within 2 weeks makorwo mekirwo ithatũ. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩbarũa rĩu gĩaku we nĩ kũhurũka kuongithia na nĩ wamenya rĩu indo iria ũrarĩa nĩcio irekĩrĩa iria rĩu hinya ti kuongerera twana hinya, koguo ngĩrĩa irio light iria rĩu nĩ rĩkwaga gwĩka atĩ wanyita ũhoro ũcio rĩu koguo mũrore hau. Na tũkĩrĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mr. Makũmbĩ geithia andũ nĩ kũheana namba yaku haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda gwĩka ũrĩa 07 rĩu ti mbiru tũrarĩha rĩu nĩ mũndũ ũkwenda kũgũra diaper, mũndũ ũkwenda kũgũra Star Software, mũndũ ũkwenda kũgũra Omo, thabuni tondũ ndĩrenda imagine nginya thabuni ũrĩa ũhũra nguo ici nĩ mũingĩ nguo akĩrĩ ũkiuma haha rũcinĩ ũtigĩte hatarĩ nguo gakora cihũire nginya igũrũ tondũ iracenjio ndagĩka 07 256 698 rĩtwa Margaret rĩtwa rĩa kerĩ Wangũi Kariuki 0718 256 698. Good. Rĩu mũndũ ũngĩenda kũgũra nginya matunda nĩ abatara kũrĩa matunda mũno makĩria. Nĩ rĩu Gĩkũyũ-inĩ rĩu we ũhana mũthamaki tondũ kũheo twana tũtatũ ti kaũndũ kahũthũ. Ti kaũndũ kahũthũ. Ndikĩrĩ gũkũ. Ona ndũngĩrona kana mĩtambo-inĩ. Twana kĩrathimo twenyewe. That is it. Rĩu koguo ona nĩ tũgũkũrehera ageni aingĩ mũno makĩria. In fact ngwĩciragia atĩ mũndũ ebara ta rĩu mũndũ akĩingĩra supermarket enda gũka gũkuona-rĩ ngarigwo angĩgũra kĩ tondũ hana no tukanĩrwo tondũ rĩu-rĩ nĩwona kwĩna diaper, kwĩna baby wipes, kwĩna rĩngĩ kũgũra tũkuo twa ciana tũkuona no twage gũkũhe pressure tondũ ũramenya nĩ newborn, kwĩna ici, kwĩna mahĩndĩ, kwĩna thabuni, kwĩna matunda, I mean a lot of things. Atumia magĩgũtaga tũindo twa twana-rĩ ta supermarket ng'ima ndakwĩra rĩu Queen Esther kwanza nĩ arutire wĩra mũnene mũno hĩndĩ ĩyo nginya Nyandarũa nĩ ngũririkana akĩnyinga heho-inĩ gĩtigarĩte kĩ nĩ ngũrute hera heho-inĩ immediately mũtumia ũcio no wa goro mũno makĩria na agĩithĩke mũno
mena ndugu to Graceful Blessed akina His Grace is Sufficient na aria giothe akina Penina akina Fresh au wote Ngai to murathima muno muno makiria akina Karo au wote na ni Morasa ukire ginya kure Regina David akina ayo the ndona guku na riu nitugukire kuona mwanai riu koguo ndamwikiria namba hau na nijui ni ulikara ukangetia mutumia ukamuria riu iria ni ithiru. By the way, nani ri is it recommendable na ne gukorwo na mithemba mingi kana gukwana atia iria manginywa letagwo Prenan itu no anini kaeji kau no manyuire Prenan eta pre unity nani ndo gina hinya ri andu magakinya mambie kunywa nan na ici ne Prenan riu koguo makumbi no iguo magaithie geithika mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu waku we uratwirorera na makiria nyambe njokerie ngatho aria mambaniririe na ithuĩ muthenya wa mbere uria twokire kumuhoya mutunyitirire na mugitwite kambu. Ngai wa mwaro murathima tondu ndarora maritwa maingi ma aria matunyitagirira muthenya wa mbere na wa keri no mo ndirona haha magitwirorera na magakena muno na makaiga ati itwana tukure na tonge na makai meri gacokeria Ngai ngatho na ndi njuge atiriri o toguo twaheo karugano ni muthuri uyu gwitwo Mr. Maina wa Maryland karugano kau ri na ni njuge no go ndatharikire mundu gwitwo Barothi tondu hindi iria muthuri ugwitwo Ng'ang'a ithe wa twana tutu anjirire riu ndi kurituhire na tondu ni murata wakwa wa kahinda yetagwo Ng'ang'a ta my dad riu ngimwira atiriri ni ani ndi murata ingiguthukira na hau no ndaguthukiire mundu gwitwo Barothi nake Barothi agitiria kwima handu aguthukaga na ho akiamba tariu manya ginya wa sabotage mwako wakwa tariu Kevin andumeire biru no tuimite ku last week white atumiro biru ya 163 iye ikwendekanaga umuthi wandire mutumire 30 nigetha wira uria urabatarania rucio ukorwo kirutwo tondu no metuongeire riko kioro tuticitarite kindu gigwitwo kiugo riu tamuri Kevu 163 kanyobelo katuraka ki tumiro biru ni mia mawero ukire kubana bana kenda ati abagala kenda tamuri athiriri kamwaje jirie purani karimwe kari gituraka andu a Ngai nyumba ona ti nyumba ati controversy yuri na riu reke ngwire Kevin is my right man uguo ni mundu uria ureka mathabu on my behalf koguo ri agiko ikonda ri ku igiona tari ku yodira iwo riu keno wangi support ajire no ti uhoro tondu ciana cie mucie riu koguo rucio ndi ku na please wona ndathie kuma muhembe ya ndi nyumba tondu mutumia uria ngiri no menya barabara iria ni iraku riu reke ngikwira kuura na kubura ni iraura muno imagine gasi ngurumu na ciana kenda na mwiritu uria ungi mukuru nake mwirebe ni nyumba imwe no Ngai ni mwehokeku ni ndi mukenu Barothi ndi mukenu muno murata mwega nigo na ngakena ona ni undu wa arata aku tondu ni arata aku matuteithirie turathira mbere tukiuga Ngai amarathime turakiuga riu ri haria riu ni ha gu celebrate haria hatigarite ni gu celebrate na hau turaiga kugura mutingo gwika atia ni ndi kwanza ni njui kuria yumaga uguo nani no ngurehe yakwa igana ona good ona ngano tugutuma no muthu mitingo ndi njui kuria yumaga na riu wona wathie kuria Jogoo Road ume andu oke na wabunda ngirimba ng'ombe ni haria kuruko giumaga umenya wahotha guthie na haria Jogoo Road uke na yabunda Nyandarua ni kuri githijiro gia bunda ithijagwo twetereire Nyandarua akinya haria uguo magumu mwenda nduri na ri githijiro gia bunda najua ki mitingo miega bunda mitingo thubu mwega muno tigite China magitagirira thijo
magathie nayo na ngothi yayo riu mitingo no nginya yuke na igathubu ke anambĩrĩria ndagatigithĩria arĩtindaga akĩũria keha na gacokaga watherũkia thikũ ya gatatũ rĩ ũgakarĩa nyama na gũtirĩ nyama njega ta ĩyo ĩyũnũraga aca ya oxtail nyama mũtingo ũcio watherũkia mũthenya wa mbere rĩ no ni no hotel ũkomatarĩria tondũ ndĩ mũrugi rĩu watherũkia mũthenya wa mbere nĩ ũkuma thubu wa kerĩ nĩ ũkumaga thubu no nyama ĩyo ũngĩmĩrĩa ndĩngĩgũkenia hĩndĩ ibatiĩ ona thubu wa mbere na wa kerĩ wĩragwo itũ ndĩitagwo wĩkaga atĩrĩrĩ ona nĩ ndĩmateithĩrie haha wona wahĩa wa mbere rĩ ukahura na blender ahura na blender ukahana iria kongigitigithiria wisama muno na ndongagirwo kindu kingi tiga gacumbi na hihi akawe na kahuti karia getagwo rosemary utikanikie ko gatanga uthi ucio ni mwega muno na wakeri utaguo o uri ratherũkia uthio ukiuma ugicamaga wega uri uraruga maita sama no thiko ya gatatũ ri wendaga riu ukaria nyama ĩyo ningĩ ũkahagĩra ĩngĩ fresh rĩu nyama ĩyo nayo ndũngĩmĩtigithia nĩ njega mũno mũno ĩyũnũraga ũguo ũiguaga tarĩ ini ndikana wanyita wara ũcio hapo mumenye tondũ we araheo ũhoro nginya nĩ twana tũtũ mumenye no wa confuse kugwĩkinya hwainĩ riboti iria nacio rĩ wandarikana iria tũmũhereire haha tondũ no mara communicate irio mũtingĩmenya yes andũ aya tũgĩ-celebrate kĩheo gĩa ciana ici rĩ kwĩ mũndũ hihi wendaga ona kamwe no akarute haha kũringana na ũrĩa angĩka ciana icio rĩ nĩciongena makai merĩ nake rĩ mwaka ũngĩ rĩ agatũhũrĩra thimũ exactly na niĩ Ngai nĩ andathima so nĩtũgũthiĩ tũkĩnyitagĩrĩra tũrenda gũtambia ngumo ĩno kana anointing ĩno ya triplet kũngĩhotekeka mũndũ wothe ũratwĩrorera mũndũ wothe ũratwĩrorera na nĩ arabatara gũkorwo akĩheo kana ũrogĩa triplet ona we ũrabanga kũgĩa ũrogĩa triplet ũndũ ũyũ rĩ ti moneki mũno makĩria gĩkũyũ-inĩ nĩkĩo ugire nĩ ta mũthamaki exactly ti moneki ũguo ona katika waida gwĩkora thiraithi yes rĩu koguo Ngai wa muoyo mũrathime mũno makĩria tũtiarĩ na ihinda rĩa kũmwĩra nĩ thengio tondũ twakĩrĩkirio mũthenya wa mũico tumaga thaa 8 cia ũtukũ tuona guo ndaimĩte nyanda gũcoka ngĩũka thiĩte kũrĩa rĩu Ngai witũ mũrathime mũno makĩria nĩ marainũkire rĩu me mũciĩ na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga o diaper na tũindo tũrĩa tũngĩ iria na andũ ũguo kahora kahora na ciana nĩ igũkũra tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tũkehoka Ngai atĩ nĩ egũtũkũria wega tũnenehe na afya tutikũkorwo tũkĩnyitwo nĩ mĩrimũ na kĩ na everything will be well so thank you so much nĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nguongerera tiga Mr. Maina hihi he kaũndũ ũkwenda kũgweta but tũcoketie ngatho nyingĩ mũno kũrĩ mũndũ wothe nginya Mr. Maina mũndũ wothe ũrĩa rutĩire thabarĩ-inĩ ĩyo ĩrarĩ nditi matangĩrahotire gwĩkũra thĩinĩ wayo no Ngai ũngĩrahotire tu kũmakũra na rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũ celebrate ũrĩa Ngai ekĩte tũgĩcokagia ngatho kũrĩ Ngai o hamwe na kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũtũma makorwo makĩrĩ gũkũ mũciĩ tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria mũtikorie mũthuri wa mũciĩ ũyũ ekũ wĩra no nĩo twĩ gũkũ nĩo twĩ gũkũ na ngwĩciria no nginya ĩkorwo nĩ araingatirwo rĩrĩ nĩ mũthuri akĩhe mĩhang'o ũguo mũno especially wiki ya mbere ciana igũkũ mũthuri ũcio na ahota gũkoma wĩra-inĩ tondũ mũciri no korwo tũikarĩire gĩtanda gĩake tondũ ta imagine atĩrĩ ũrĩrĩ ũcio ũtangĩkĩhota gũkoma wĩ mũthuri na ũmenye reke ngwĩre athuri nĩ atĩ aitũ matiendete inegene arume ao kuona kaba ng'eyo kereria mwana ũyũ haha atĩ kaba mũthuri wakome gĩtĩ-inĩ akome gĩtanda-inĩ rĩu mũthuri ũcio Ngai amũrathime mũno makĩria na akirĩrĩrie no kwa ihinda akirĩrĩrie no kwa ihinda tondũ we nĩwe mwana maũndũ maya ndiga nĩwe actually rĩu
ndu magutigia kiri tondu niguo kwa muthuri kwina history ya mahatha tiguo kwina history ya mahatha koguo no tweterere ro uguo tuone mangi koguo me history ya mahatha ri they are very sensitive tondu you have to be very faithful tudungitisha tungiritoke tripleti kai tungihitha you must be very faithful koguo akirathimo muno makiria na Ngai amuhe hinya na muhe hoti na muhe indo ciana ici itikanararire even a single day itikanage school fees even a single day na itikanagie mirimu cikure wega tarurio niguo ga mundu anjiraga cirereme na nigetha muturire wacio ukorwo ri mwega na koguo ndakiri haha na ithui wira-ini ndamwatia utinda akigia arute wira tondu no amenya ni aribatara huinuka na mutu riu koguo ni mwetere no menye riu kwa jaeteirwo ni andu aingi tene aroigaga atiri kiria mutumia na kana marari atatu thaa ici ni atandatu no Ngai agika ati no mukomure atatu muthuru ucio mukomure atandatu wiragia andu ni ona ndienda kwaria muno mureke nyinuke tondu gwakwa turi atandatu na tora tutukuneneha muriage story guku andu meciagi kwina ageni magora ci uguo twana tutuma mutuike ati ni mwamenyekana ri no wagikuya na ageni ri tugutuma nginya kirathimo gioke gikingi makiria no korwo ndwagire tutu ri ugikara ro uguo ri no tutu no tucenjie muturire wanyu wothe tutu no tucenjie muturire wanyu wothe alafu na twanane riu ngimuonie kiama kia mahatha ndio kuri kiama aya ni gukuona kiama kia andu ametu mahatha hau ni demonia tho mwakinya hau riu uguo kinyitagirwo ni thirikari othio guo ne kiria Dahuchi ministry kiama kioikaine muno oh yeah anyway so thank you so much murathimo muno makiria ni undu wa gukorwo mutwitikite na ni ndirati ya muthuri uyu tondu I made a very funny call agithie toro no agitwitika mbu by the ndatumire na agithie toro ona ndaiguire ndetheire ciothe ona tukigara ati ndaiguire tondu ndaiguire atiriri haru tagira YouTube riu githi kurora ngiona ngimenya haha ndamenya kiandiretio haha amade yote ngimenya maundu maingi no ni kiba ngambe ngimenya ura ndirerwo na gicoka na ngithie toro aya riu mukirathimo muno makiria thank you so much Makombe for being a good brother to Mr. Ng'ang'a Patrick tondu ni ungiamuria riu mundu witu tikwega muno na andu aya mabaruthi matinyitekaga no na ungigakorwo ni wina ngathina no uhote kuigira mundu ucio ngiarange ambate na hau iguru ekaguo I have seen him doing so to many of us na Ngai agagitutwara level wengi koguo no wega kuiga ngathi iyo na mundu wothe hari uri hotaga kunyitirira ona kuri jirani ucio wakuhota ukone arararira na wi hau na maybe ni oi koguo na maundu macio nigetha ukogwe kwega kia bata muno makiria ati ciana ici ni gubatara ona nguo na ibataraga diapers ona nguo ni gubatara na mwabatara nguo muone mundu gwitwo ni Moras hari akiambu endagia nguo cia ciana koguo mundu kwenda namba ya ni Moras no okay inbox ya gore ni ngumuikiria athie arore nguo kuria na nigetha eke uria undu cio korore mwega so na kwethe ni Moras ri eri thiro twana na ni okire ginya kuria na kirehe ni tukorire ku thibitari na kirehe okay ona ndaika no mundu ukwenda ukorwa gisupport twana tutu ri ngwiciria ingi muno magitia namba ya ni Moras actually ona ndire ni ifataire kumekirira haha kende mekiria nigetha riri we ufata no kuhurira ni Moras umwire roraga tu seti tutatu twa nguo cia ciana utume mbeca on we no kurehe ni ku make sure cigukinya na no yu anake makumbenyera na mitingoe by the way mundu ngata kuhena kanyamburi no aheane tondu twana ni kirathimo kuma ku Ngai na ithu turi aciari nigwa na hende to heagwo twana ri o mundu hari kaundu akiraga kera Ngai na tondu Ngai Kenya guteithirie riu ati hore riu haria wari riu twakuru twanenehire koguo ungituika kirathimo he mundu ngwina twake tunini ri urikane ati ona eno ukenda twakuna guo tutugie twana
ndauga ko tondu he mundu ngirari ngirari rora tondu gwetereri riu murathie ku mundu ucio kari wa mbere kuhyo twana riu kwina ndo reke ngwe riu kwina makoma hana uguo ati kiugo twana no kiramuthumbura bado rimu tutika maundu ni tondu wa maundu uria kuhana no ni kumenya atiriri ni ndekero ndina twana tunini no ndiramenya atiriri matuko maroka ri ni ngakorwo na tuo thuru twana twakwa very true koguo ri ni ndiririkia twana twakwa na tuo mutore mwega na kumbere uguo na gutabu irathimo nyingi muno tondu na hindi ora heana ri uheana ngetha nake Ngai akuhe very true na kirathimo githagwo na njira nyingi umundu gikwa ena wendi wa kuheana ri no heane kana ni iria tondu kuri nyua kwa kuiguithika kana ni ratiri kira githe ona icio iretwo prenan iria riu ria ciana rietwo prenan no uge ni kugura ria mieri 2 kana mieri 3 ona ndaipo ngenda kuongerera by the way that is it no wongerere na nginya mucio ni turabatara nginya ratiri by the way nginya ratiri ni murasi aheanire kanya muginya kena thermometer thermometer ni cyane ukamenya uguo no ndauga ratiri na no marigura ratiri ya guthimaga ki na guthimaga nyina uritu torukumania na hari ure angimikinya umuthi thutha mieri iri ndigwe gakorwo nira gweciragia ni atwana ndu abana nyina wona mbia kuria tuirio tumura mutaria tuo na tumitingo eri uguo tiga gukorwo igana aca iyo ni anyina anyway iyo ni by the way no ngenda kuga ati ni tuirio tuingi muno turabatana thini wa muci uyu na icio ndai bado ona cie nyingi uguo cirathi mweri umwe tu na nuthu na ko hekeru kwa kingiremerera twana tu muno ni ndaipa ndaiga tu mwana turahuthira 15 o muthenya 15 pieces koguo ri ona ukata kugura ndaipa imwe imaga by the bagiti imwe taruta eno ri taruta gaka nagura 640 kena 48 pieces 640 you see ona ko wagura ndaipa imwe ni anyitira twana tu thiko cigana iri imwe uguo ndenda twana cigana ona koguo ri namba ya mamu wao njira ringi 0718 256 Margaret Wangui Karaoke good Margaret Wangui Karaoke iyo ni namba yake kira cia ndaipa hau kira cia iria hau na kiria kingi giothe Ngai itu gukuhotithia undu ucio gukorwo uri mwega tareke tuke matho ndaipa cia mweri umwe twana ciuka cigana ndaipa cia mweri umwe watu kate bagiti eno mweri 640 ni ya 640 640 o marahuthira reke tuge atiriri marahuthira tunyamu 15 per day niguo koguo he mweri ri times that marahuthira tunyamu 450 na bagiti imwe na tuigana bagiti imwe na 48 ina 48 so we divide by 48 kuone kuga mweri marabatara bagiti kenda 9 packets cia 48 pieces yes ha bagiti eno mweri 640 times 640 640 bagiti eno mweri da ciringi 5,000 na magana mugwanja ma 60 koguo umutumeire 5,000 ma 60 we no warugamire ya mweri mugima tarundi haha ri ngurugamire mieri 2 oh that's good tu mweri akagana riu tu mweri wa kanana niguo haya koguo ri wa kanana guthenyo rugamire wa kenda na wa 10 na icio warehe na mweri ungi nuthu koguo ni mweri 10 gatagati mweri 10 gatagati ndai pare ndugucio horo wacio koguo ri matihoria December na makiria eni good ciana ni cia Ngai na no nginyereke that is it thank you so much koguo ni ndigukiria hau tukite gucokia ngatho na koguo ndiramuhe namba ya Margaret please eka undu na nigetha undu ucio korore mwega kia bata muno ni ati ciana ni irainukire cie mucie biru ya 7,000 ni muramarihithirie Ngai witu murathime muno makiria na mutikanage na toro uguo tu ona we urahoyagira undu no ko hindura hoya ciana urahoya ka undu kangi Ngai ara multiply times 3 nigetha kirathimo kiu kia namba ithatu githie gikirireiria handu hothe koguo Ngai tu murathime muno makiria even as you send kiria Ngai gukuhotithia whether ukuhota cia wiki kana wiki 2 kana mweri kana ona cia thiku imwe Ngai ni gukurathima tondu nju turathimitwo na irathimo tofauti so may God bless you so much as you do that thank you makombe heno ndu kurikiriria Gidi nondo no no guthii na mbere turathii na mbere na gucokia ngatho yes
Ngatho ona tungicokia tutinginoga ni gucokia ngatho na tungicokia o muthenya maita meri kana matatu tutinginoga ni gucokia ngatho. Yes. Tondu andu ni matwikite wega. Kuri andu mana ugabu no makaga wa kumetika. So andu aya ni andu wega na ni matwikite wega. Ngai arokiriria kumarathima matikana noge gwika wega. Right. Maito. No menya riu no atuika nyina wa ciana nyingi. Maito wa ruriri. No njige Ngai wa moya murathime. Ni iko kiugiatha. Ni kwirutira kunene muno. Na Ngai wa moya murathime mukiumagara na mukihunduka. Ngai ara murathima. Kuria guothe murithiaga. Ngai agathia mutongoretie. Na mundu wothe ungiigua ni akwenda gutucerera. By the way kwanja hau. Karibu thiini wa mucii uyu. Ni munyite ogeni. Eigue mucii. Ona inyue muke maita maingi na maingi. Muri party mwa mucii uyu. Okay. Ngai wa moya ara murathima. Thank you so much. Riu koguo mwana ngitunguha nero njukage maita maingi na maingi ndame utiriaga njahi thubu uri mugeni uri waka muno no uri atuire tu muno ti othe by the way no aga ndimwe ti ageni othe mahe atuire tu atiriri agikorwo na thurira moigaga ati ni nyuo ni aciana ri irio ni cio mbukire mwana ni ndikinyuage karathia irio nicio ngukira we alafu tukiuma Kiambu tukirikia live ri handu wigire reke tunyue riu ri he mundu wa inbox akinjira atiriri asiria ati ni aciana iranyuo ni cai twarehagirwo kuria thibitari sayure moni tukinyua migate the previous day ri no gutho riu makombe tukirikia kiuga ri reke riu tunyue tutiareke kana mundu ka inbox yake kunyua guo aciana kai kinyirite ni atia Orani ko taira muno nyana cia wathu Tajua atufia no gatufia ti turi gatufia niguo ugo Ngai tene mwahokaku. God bless you. So Wanjiroge please ucerere family ino. Wanjiroge ithu mwe ni mutumia wendete ciana. Koguo wige ati Wanjiroge na kana gitu ni njue ni ndi ciana nyingi. Wanjiroge no witaga ritwa ri Community Family TV newe. Yes. Aha. Na tu ciana nyingi nake taru nurikana na twari na mani ngunyamaragia ma. Kai twari nawe icici. Muigai wadigaria ko icici ko kwina homa. Ni nyu mutikimenyaga kihinga na gakihingura. Na no karathoma. Ni njiragwo no Wanjiroge ni karahingire ndero tume bia. Ni karahingura ndero tume cia shopping. No ngenagia tondu ugire tiri he tondu ugire mwe na nginya ugire tiri. Atu watu itwa rimwe ukiga harito watuire. Ni twaragia na muru nyita kaundu kamwe ni kwa manyita maundu maria o morutu ukaria mwe mugima makauta ciwo igire tu iria ugire njurutu icio matwara mitandao ino ciothe ni nyita tu tura twega ugaga ugira tiriri ati ni ndatuire itwa ria ndutaga wira wa Ngai na Ngai arutage wira wakwa hiyo kitu nilipata vizuri sana na ngira andu Ngai angikaruta wira wakwa wega mutikana rakare tondu no atu mwana ucio akihinga ni njiragwo fair akihingwa ni njitagio fair shopping pocket na kindu giothe transport ndugu ina muno haya umenye mwana ungi tuthomithagia KMTC ya Machakos kono uririkane shabiki wetagwo Masha DX ndamuririkana akwitheri mutio mwiri tu cecokire guthie ku ngimwethera sponsorship na kugu ginya no ni hindi kurahingu last week yo thimo ni hindi turahinga fair kugu nire ciana nyingi muno ni njokagiria Ngai ngatho na niwe ganjiri andu aria mateithagia ciana ta icio kana aria menyitagiria ciana ndukanakua ngora ndukananoge tondu wa mbere mwana ucio ri no akarikia form 4 no akarikia college tondu mwana ucio twamuri atiriri ni sawa baba wanyu ni agikua no urari form 4 no na kiu urenda gutuika no gutuika tucoke wona arikia tu ni kurikia arikia na kuria nja wa bururi ni nyona mawira macio ma nursing twareka nursing athoma ya KMTC ni mega tumwethere visa thie naku nigetha nake arerithie nyina tu tungi twatigara koguo ungata ko empower mwana ucio na githomo nake akuru ni mundu ina mutwe mwega athie one mawega oke aririkana icingi yes
Eri tondu riri kwa mundu ngikira macio mothe acoke ariganirwo age mutwe mwega asa let me say kuri andu mateithagio na matiroraga atiriri ndirateithio muthe rucio no ukandeithia ko ndirateithio nigetha ni ngateithania kana ngeteithia rucio to nginya ugateithania no ni ugeteithia rucio ona wahota guteithia ciana cianyu ri the better koguo gukire kibarua kinene turutaga na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu statement iyo ya Ngai arute wira wakwa na ni ndute wake ati ona ingihunyirira wake wakwa rutaga 100%. Riu ni njonokaga muno hindi iria gutuika ati no ukore ati ngiteta ati ni njagire maguta ma guthie kuruta Nyandarua. Ni ndi muira Ngai nyarutaga wira waku. Na korwo andu othe no maheo chance merwo atiriri kai mutangiruta wira ucio baruthi arutagira andu Ngai arutage wira wanyu andu mangitiga mawira mao to nie ndi muira tondu reke ngwire gutikiru kiega ta testimony sure hindi urera andu na andu makorwo ati uri urauga ri niguo marona tondu ungithio kiraga andu wi muhonoku no andu makorwo makuga atiriri riu no ruga ni muhonoku na kabani you see wira waku ni warega kuyaria no hindi urauga atiriri Ngai arutaga wira waku ri na ni mane tuonaga uti mutangienda kwa ndima ya muturire waku uti mutangienda uikara uria uikaraga ngari utwaraga maundu macio mothe no ni tondu Ngai no arutaga wira waku. That's true. Umuthi uratio school fees yake na no kera mundu ungi atiriri ndumira ona fare ya mwana wa cigima na mere na inde na ciakwa haya ciaku ithomithirie basi tariu ni maita maingi tariu heka ndairiga kuhurira ikinjira akiona ti mugi kuno mujaruo ahurire thaa thita cio tuku ngiuga tureke enjoy akinjira brother riu nyuma kawira na ciana ciakwa ndwa ni igurarira na ndiri undu ni ngira Ngai ni ngumutuma no kono kuhenia na henia ona kono kuhenia na gukundaguriti ona kono ni kuhenia na henia ni ngumutumira ni sawa bereke ahenia kono kuhenia no kurigana ona njariria ri ona kono we ari uguo ri ni ungionia ungikwe mundu rume agikaya ai na ndira ita cio tuku ngimuna wakihuria thaa ita cio tuku ndi toro inde sasa nitafanya nini mangimenya mama andu amatuona tuiteithania oi no akuhuria thaa kende cio tuku na wina nja yake riu ta nje ingiagire kumutumira tareke kurigania kaundu twathi kwa budari ndio kana wali katwathi kwa buda tukiuma ngari-ini ri ndio kana rika na kanda yokire igiturugamia igitwira irenda anga o cia mbeca kuria ndio kana rika naga na ndaciagia ni riri ni hihi ni mamanaga ngari hau ta kanje ni radio no ni ndimui na ndire kiu ndai nakio mungu ingia munengerire ngiuria macio cio twai nake atiriri wina kindu akiuta ndio kana cibita kana igana arutire ngimura munengere akimuna agethie no tuikate thigu tukiria ri nyuri kana mwana kicio ni acokire na acokire turigone kio au atiriri ni ndo kuga ni thengi twarugama tukiuma haria kuria ni ndonire oka ndikuwa yanga ni ndo kuga ni thengi ni ndikuwa no mundaithie ni na 50 aheirwo thengi tondu uria mwanjika ni ndiumona ki thengi mwana ndara masaje uri atiriri rukira thimu kiunige kuga ni giakwa tondu 50 yuma yake no ni 50 no ni ndi muri ate au ni kiau ni giakwa tondu ariri ni giakwa uria ri ndaraca to mahuni to tumiro pesi gitu tukari orokure by the koguo ri moyo ego maundu mamwe twikaga ri uteithagia na Ngai atuga kiuta maira macio mana na reke inde mwire hena andu mangenagia muno no ngona haria tuthia kaosh haria mountain mono na thutha ingithimuka ucio ngore borithi wothe oraria ndiga ndamurihira biru yake kabajikira uniform na njikaga uguo deliberate tondu borithi ya traffic ri ni makumenyereirwo ni andu muno koguo ingithii no gutuharasi thigiriria riu ni ona magituharacaga ri tariu no muthi ndiuma ho koguo thiaga ingikora mufo ni hoya Ngai ngore muborithi wa traffic akiri ndiaga geri riu kinyire ndamaga macoka moka twi hau no horo wigie guteithia even those people who are taru andu acio maruta wira munene muno ati ona gukiura mundu ucio rwa ifuri agatinda hau we wike tutiwe hihi ni mari mathina paso mu borithi ucio agia triplet gutire mundu umenyaga gutire mundu umenyaga mu borithi agia triplet agikara na mathina make gwake kugu gutire mundu tanginyitirira it doesn't matter kirathi kiria ri tondu mundu ucio turaga bara ndui ari hago mbeca cigana no korwo angiguikaria thia kure mbeca iria ri hago ahota hihi gukora mundu ucio nageragira mathina maingi muno akiria ngiye gukumagira baruthi
Iria thukumagira. Mutheri wa traffic. Atiriri utakika ni cia munene wake. No kijari jino kuma. No yari kumaguragira rangi. No wikombe wehete akunyitite. Ona tigata hatikaini nona ginya wa mukora haria ebara-ini agika ndu rugama gwenda tu gukugeithia kemaya meri barothi kyoguo atiriri let me tell you nona kono yorutaga wira tocio ukorwo umenetwo ni mundu wothe wamuonia wendo. Those people are hated by almost every person. Dikani ronire muforithi uroragirwo hake buru ndi wa traffic mundu akaya ngari ya boss yake agoka hetukite akora muforithi andu mariragira hau turi muforithi acio that is it. Eo ni njira imwe ya kumuonia wendo tondu moe ni mathuirwo muno. That is it. Na tondu andu mamena tondu bakao bakiminite in order no na korwo ndiwe bikirwo hau ngihana otao riu koguo njira cia guteithia ni nyingi muno makiria na njira cia kuonania wendo ni nyingi muno makiria gutire handu tangithie no uthie prison no uthie kuria kungi uteithia fungu uteithia na Ngai ni arikuririkanaga. So may God bless you so much. Mugie na mahinda mega tumwendete muno makiria na tuo triplets tukure twendetwo ni Ngai na tukurire njira-ini ya Ngai na tukiendagwo ni Ngai ona andu na Ngai atwehererie mirimo matuko matuo tuothe kana matuko mao mothe na atutongie. Ni no nyende magaoka gutwatha matuike nginya president kana andu anene because it is possible. Ne farothi twana turi ona hari he mundu ngihutio ugenya gutiria nginya medical cover. That is it. Yeah. He mundu ngihutio ugenya gutiria medical cover family by the way. No reke ngwire ciana ta ici ri aka mundu hanyukagio ni kamweri cover is very much important. Koguo no wekaga ni kugweta hau tondu hari mundu ungihutio igenia kumaigira medical cover because I know there are people who kuri andu wega haha kuri andu me ngoro njega tutiheanaga ni gukorwo nacio wamba muririkane hau tuheanaga ni undu wa gukorwo na ngoro ta ya Ngai tuheanaga ni undu wa gukorwo na ngoro ta ya Ngai koguo riria urainira Ngai ukamwira nyumbira ngoro ihana ta yaku na nduri muheani na no mundu wina ngoro ya kuheana ona na ngiri imwe no akuhe matano atigie matano. That is it. Wona mundu ta na ngoro ya kuheana ona na milioni ona njira ya kugurira ndakwira koguo inyu mona andu makiheana ti ndo makona nyingi acha ni ngoro makona ya kuheana. So God bless you so much mugie na mahinda mega at least ne mwakio na memucie Ngai amurathime muno makiria ngeithi cia ithe watwana ni ekwendete muno gukorwo na ithui haha no imawira twamwira ndagatinde akiuma wira reke tuke turehe daipa na Mr. Maina na mundu witu makumbi na nigetha undu cio othe ukorwo mwega koguo mugie na mahinda mega. God bless you so much. Tusemanie na inyuo kuria mwena wa Malindi muthenya wa Friday ni kuria Bethlehem by the way tugathie Thursday tugathie Thursday no tugakorwo no mitambo-ini muthenya wa Friday kuria Bethlehem City Malindi ona rucio twina mitambo-ini ya Pastor Ngaruya ona rucio twina mitambo-ini Bethlehem City no turendia ndio bena gwitia map. All right koguo tukutane kesho na tukutane Malindi kule itura ya Bethlehem City. Na Bethlehem ri niki gike kire Bethlehem makumbe kegwe microphone githari kauru kamo gike kire Bethlehem ri Bethlehem Juda ri ciaro muhonokia goe maundu macio ndungimenya mundu ni muhunja mundu ni muhunja na hega segment ya rire ha kure gwa Farothi Thathayo TV gakuhunja ga segment ya rire koguo mwamuona kuu mutikarigo niki ni muhunja ena tabarira ari haga yetagwo ukenga riu koguo tokuruga tokuruga uga musafiri by the way kambuni yake itago Msafiri Caterers koguo ungebatara kurugirwo irio cia especially outside catering yake ri is very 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 professional na ndagucarithagiria na irio cama he andu arugire ri ndana ngirire kegwe kamaro hindi othoni wakwa ngithiwe kugurana ri andu atwahete uhoro wa iruga ri maugite irio cigakorwo cikinyite by thaa 7 on the dot riu twacemanagia haria keno mukoreta go Golden Palm riu twari hau thaa 5 ngihura thimu gicagi ni makinyirie irio ngirwo kuma kero guti mundu uri rathimu acie muteja ngimenya andu akora turi muri hau tugikara
ikinya thaa 8 aro ona thimu cio cie mteja ngioya thimu ndagutumira mbeca mpesa-ini thie kiria-ini uthie ugure migate mingi piu na soda uikorokie andu matingetindira uria wathie akimwira atiriri twi haha nai turaikira right kana left akimoigera kingi atiri ni mahurire kendiga nacio we ni njuru ngika nduguo mundu ngika nduguo kiuria ni riri ndu andu makeria migate na cai nio mangiarire baruthi tondu ariri atiriri baruthi thikiriria mangiatirire ri ndungitirio thoni kiria mengekire mangiarire tukigemagiria tarire style njeru yumite andu kiria mete na soda uhiki-ini ini igethire style ng'eni thina ni riri ni mukiuma kuu ri mutumia ore haya eto no uma kugurwo uthoni mugimo kuheana mugate na soda gwako na wa muyu ni advertiser mwega aroiga atiri ni akaruga investors day yaruda ucio ni roretherwo indirect no wa muyu reke nguire no na wa muyu na wa muyu thio goka Kenya ugatucerera by the way muyu no twende gukuona na by the way wa muyu ko hana atia hihi ni ndeci ni mutumia wiho we loud madangiganira haha etugo ni bicera ko no ya wa muyu ri ni mutumia mutungu muno loud mukuhe loud uguo njure yake mira ni nyana njure ya furu nyana furu uguo kana rasta amunya akatumira haho uguo ana uona rasta ta cia ni moras wa muyu na bale mundu waka Nairobi ri na macicio we wona wakinya Jamhuri ndukanete kire gucoka kuria umite utagete kwa Maryland actually turabi guthoreka riri to gift hampers mundu wothe wona oka kuria gwitu ri tuli muheaga yes good koguo riu wa mundu na ni uhana ukuona mibani yewe kuona lenzi ndungu ere kairo haho haho wa moto tumira biza yaku please with immediate effect tumira biza inbox ni ando no gotheka mundu uranganirie muno makiria ni Beth etagwo Bethio gateri cio ti Beth gateri ri guku etagwo Beth Beth Kefushi yes tamaka wewe sokete kuga ni Beth gateri ginya ndeugira ni Beth gateri ugure ndira sono kadari guti Beth gateri tukiaragia na ko na Beth gateri urako tutio ile ndimeki ko na ndira mugweta muno na jokerie ndo ya ngatho magurite CFB Ndio he mwagathie ngineana gabura yo barucio. Ni ndira no ika trade ni ujike trade yako. Nyoka kama kanini uhene na nene. Sefu ni yako iga mbeca document mucinga. Au mbeca ni mararega. Ndio sio na ciako. Na mbeca. In fact point yo ndingiendia. Mbeca. Ndio kira mbeca ndungiendia. Tondu mbeca ciga ubengi. Anyway, document ciga wega. Yes. Nona sefu no mikiria ile ndigira mai. Ono ndire to ndingiria. Indo ciaku ciothe ciuko ciri intact. Na guti no mia document ingi cingiura kuona ingi ni ugucana. The process. Anyway, mugena mahinda mega muthenya wa Thursday twako kuria Friday Bethlehem City kuria mwana wa Malindi na muririkane kuma ria twamenyani na muthuri uyu tukiingira riara-ini kumwenderia buroti twina miaka 2 koguo ni turaheana kiheo kia miaka 2 twagura buroti 3 twakuongerera imwe ya gukungwira miaka 2 koguo tucemanie kuria muthenya wa Friday twakona Mr. Maina twakona Pastor Garuya na koguo twakona tugicira maundu maingi muno koguo ko ni ugucienda no twaragirie before then no nitukuona na rucio mitambo-ini kuri gwa Barothi wa Thayo TV mugena mahinda make God bless you so mitambo-ini mundu wothe kura tondu nyatwona thini nona ndeke ugu atuona mundu wothe watuona haha mundu ugetia mapua urere discount ya 10,000 kwa eko watono nyatuna haha mundu watuona haha mundu watuona haha haya wagora bro tukale ko griko kwa good rere haya aikono watuona haha uka inbox wagora buroti 10,000 overvalued until tomorrow
Ovega thia rucio kiroko watuona mitambo-ini ate next week ate ni ndahigwa ndamuona i ngwa ndabe itu ndikore kahigwa video next week next week ero ni obo nginya rucio. Thank you so much, God bless you, asanteni sana na mugenda mahinda mega muikare mukirora ciana ici no tugucitigira Ngai tondu Ngai no utariganagirwo ni mundu mahinda mari mothe nigetha acikurie nigetha undu ucio ukorwo ukiri mwega. God bless you so much.